Safaricom, serikali, government ni 35%, Vodafone 40% na public shareholders ni 25%. Mkidictate mnauzia Vodafone share 15 share, 15%, Vodafone kwa running of that company itakuwa na 55%. Kwa hivyo in decisions za kuirun na management, maybe mwananchi atafeel amefinyiliwa. Aingĩ ao nĩmetĩkĩrĩte wendia ũyũ no makaheana mĩkana mbeca ici citikogomio na kũhũthĩka kambĩni-inĩ cia gĩthurano gĩũkĩte. Kubaliana na 15% ya Safaricom iuzwe, lakini iwe na some amendment. 10% iende kwa Vodafone, because I'm sure at this level musha wa involve in one way or the other. Ya pili, hiyo 5, 5, 5% serikali ipeleke kwa public Kenyans. Amemba a kamĩtĩ ĩno ya mbunge arĩa maratwarithia mĩhang'o ĩno na mbere nĩmeranĩire kũrũmĩrĩra mawoni ma akenya othe. Government is proposing to realize 15% of their shares so that they can be able to recoup funds to finance the project. When we talk of 15%, then it implies that out of the 35, there will be a residue of 20% that will still be existing as an investment of the government in Safaricom, and that one will remain deriving the common or the normal income of dividends that has been deriving. The fact that only that it's going to reduce because dividends are paid on the number of shares. So that's something that we need to assure the members of public is that Safaricom will not be holistically owned by one company. However, the Vodafone will be in control since it will be owning more than 50% of the shareholding. Handũ ya Kameme TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Alfred Kinuthia wa Maina. Kuma kaunti-inĩ ya Murang'a tũingĩre kaunti-inĩ ya Kiambu, na nĩ atĩ gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩ augĩte ndekũguoyohio kana kũrikio kĩharo-inĩ kĩa ũteti wa kũhakana ndoro nĩ atongoria matiganĩte, akiuga rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkinyanĩria mũingĩ wa Kiambu motungata ta ũrĩa amerĩire hĩndĩ ya kambĩini. Wamatangi arĩtie ũũ rĩrĩ ũrugarĩ wa gĩũteti ũthiĩte na mbere na kwambatĩra kaunti-inĩ ya Kiambu, ta ũrĩa mwandĩki witũ Matthew Ndung'u aratarĩria. Harambee! Hĩndĩ ya igongona rĩa ũheani wa mbembe, bataraitha na ceki cia basara itũra-inĩ rĩa Murera Juja, nĩkuo gavana Kimani Wamatangi atũnganĩte na magana ma mũingĩ na kũmeria gũthiĩ na mbere na kũmakinyĩria motungata ma bata matũra-inĩ kumana na mĩnyamaro ĩrĩa akoretwo agĩtũngio hamwe nayo gũthũkangĩrio biacara. Wamatangi augĩte ĩno nĩ njama ya kwenda arĩkio ũteti-inĩ wa mwaka wa 2027, guoya ũrĩa augĩte ndaragũra na egũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria ũigĩrĩrĩki wake. Mimi muniombee tu, mkiona rĩngĩ nĩ si mnaona saa zingine ninakimbizwa sana mpaka kabiashara kangu kanabomolewa huko, alafu mimi nabaki nikiwa na hii mikono Mungu alinipatia. Lakini mimi nilisema vile walifanya wakabomoa kazi yangu, wakaharibu vitu yangu yote, wakachukua wakaenda kutupa huko mtoni Kibera, ni sawa sawa. Kazi ya kubomoa imeisha, ile kazi sasa imebaki ni ya Mungu kurudisha, ama namna gani jamani? Augĩte ti kĩhoto gũtiganĩria mũingĩ ũrĩa wamũthurire na kũrika kambĩini-inĩ cia tene ihinda-inĩ rĩrĩa mũingĩ ũnyotiĩ nĩ motungata matiganĩte, akiuga wĩra wake nĩguo ũkamwarĩrĩria hĩndĩ ya ithurano. Wamatangi, mimi mambo yangu ni fupi sana, ni rahisi sana. Mimi nataka hii miaka mlinipatia miaka 5 niwafanyie kazi, nikirudi niwaulize kama mumeona kazi. Tuhamwado itu. Mkiona kazi ni mzuri, mimi sitakuja na porojo. Mimi sitakuja ati nimevaa ati mambo ya chama na nini. Chama nitaingia, lakini sio sahihi. Mimi kwanza nimesema mambo ya siasa niweke kando mpaka mwezi wa tatu mwaka ujao. Niturathie wega. Mimi niliambia watu mwache kuniharakisha harakisha, tafadhali wachaneni na mimi. Nilifanya ahadi na wana Kiambu ya kwamba nitawafanyia kazi na waone kazi na macho na waitambue. Na mimi nahitaji hii mwaka yote kumaliza kazi yangu. Nijugete wega kana nijugete uru. Ninasema vizuri ama nimesema vibaya? Kwa vile siasa inachaguliwa nangwa siku moja tu, alafu sisi tunachukua miaka 5, kila saa unaongea mambo ya uchaguzi, kila ongea ati huyu atachaguliwa ule, na ni siku moja na inaisha. Kĩĩri kĩa ma MCAs a Kiambu makiuga nĩ mekũgitĩra Wamatangi kumana na tharĩkĩro ciothe na matigwĩtĩkĩria mũndũ wothe kwagagia motungata Kiambu. Sisi ndo tulichagua Wamatangi na mpaka 2027 tunarudisha Wamatangi. Kweli ama si kweli? Aria turetĩkĩrania Wamatangi twetweze, wacha nione kwa mkono huko nyuma. Wamatangi, Wamatangi, Wamatangi. Na niwaambie watu wa Theta, tafadhali, wacheni niwaambie, wacheni tusaidie gavana wa Matangi hadi arudi kwa kiti 2027, kwa sababu yeye ndiye ako na maono ya hii Juja Kiambu yetu. Ama namna gani jameni? Nani wanasema gavana wa Matangi 2027 tena? Nionyeshwe kwa mkono. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Tũkĩingĩra kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ atĩ gĩkundi kĩa andũ makĩria ma 1,000 arĩa nĩ atumia a ndigwa o ũndũ ũmwe na andũ arĩa ahatĩrĩrĩku kuma matũũra-inĩ ngũrani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ magunĩkĩte na kũrĩhĩrwo marĩhi ma kandi ciao cia SHA kũgerera kĩgĩna kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ kĩu itanya rĩ kũmahũthĩria mũrigo ũrĩa ũkoretwo magũmĩire hamwe na wagi wa mbeca. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩyo aikari hamwe na mũmbunge Michael Muchira nĩ mahinyĩrĩirie thirikari ĩtĩkĩre kũnyorokia SHA amu thengia wa gũkorwo makĩrĩha kũrĩ na moritũ mangĩ arwaru maragerera makĩenda motungata marĩa magĩrĩire kũrũgamĩrĩrwo nĩ SHA. Mwangi Francis wa wĩra na riboti ĩno. Nĩ gĩkeno na ndũhio wabici-inĩ ya NGCDF ya gĩcigo mbunge kĩa Oljororok hĩndĩ ya atumia a ndigwa hamwe na andũ arĩa ahatĩrĩku makĩamũkĩra ceki ya ciringi mirioni 8 iria ikũhũthĩka kũmarĩhĩra marĩhi ma SHA ma mwaka ũyũ. Mũmbunge Michael Muchira augĩte makoretwo na mũbango ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 6 agĩtarĩria nĩonete ũguni wa mũbango ũyũ. Twĩna beneficiaries arĩa tũkoretwo tũkĩrĩhĩra NHIF na twanjirie kũmarĩhĩra mwaka wa 2018. Ũmũthĩ tũrenda kũma transition maume NHIF twanjie kũmarĩhĩra SHA na nĩ beneficiaries 1,000 na tũramarĩhĩra 8,000 mirioni 8 pa year nĩgetha makorwo me mũbango-inĩ wa SHA na makorwo makĩ benefit ũrĩa tũĩ kwĩna benefits nyingĩ cia kũregister na SHA na aya nĩ andũ matangĩhota arĩa vulnerable arĩa matangĩhota kwĩrĩhĩra SHA. Muchira nĩ orĩtie thirikari kũhũrana na moritũ marĩa Akenya maragerera hĩndĩ ĩrĩa maretha motungata thibitarĩ-inĩ kũgerera kandi ya SHA nĩguo matikarute wĩra wa kũrĩhĩra andũ na matiratungatwo nayo. No nyende kwĩra andũ atĩ health nĩ personal, koguo nĩ wega andũ matige gũthikĩrĩria ũteti ũcio negative, metĩkĩre kũregister na manjie kũrĩha na marĩhi ma SHA kũraringana na ũhoti wa mũndũ. Koguo no nyende kũ encourage arĩa matarejistĩte na SHA metĩkĩre kũrĩha nĩgetha mahote kũ benefit na benefit icio cia SHA in case magĩe mũrimũ kana hapa na pale. Uge wake nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ arĩa magunĩkĩte makiuga nĩ kĩeha atongoria makĩrutanĩria kũmahũra njeki ĩndĩ mathiĩ thibitarĩ-inĩ matirateithĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Niĩ kandi ĩyo nĩ ĩndeithĩtie tondũ ndĩna mĩaka 10 ndĩmĩhũthĩraga no ndirahotete gũkorwo ndĩmĩcoketie gwa SHA. Ndĩrathiaga thibitarĩ ngerwo thiĩ ngarĩnjĩcite gwa SHA na ndathiĩ kũrĩnjĩcita ngetio mbia na ndirarĩ. Ni SHA nĩ ĩndeithĩtie mũno, mũirĩtu wakwa nĩ ararĩ Olkalau na arathĩnjwo na ndĩretegio ngiri 28 na ndiarĩhire ona ndururu. Koguo nĩ nyonete bata wa SHA nĩ kuga atĩa na nĩ yandeithirie ndiarĩhire ona ndururu. Koguo nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa SHA. No nĩ tũroria nayo thirikari atĩrĩrĩ, wona yarĩ wa mũtambo ũyũ warĩkia gũkĩagĩra rĩ, na twathiĩ thibitarĩ ona ithuĩ rĩ, ĩ tũgakĩrorerwo ũguo mheshimiwa aratũrorera, tũgagĩthondekwo, tũkaheo ndawa, tũkainũka tũrĩ atumia ega na tũkenete. Maabithaa a rũhonge rũrũ Nyandarua nĩ magĩte na mweke wa kwandĩkithia andũ erũ makiuga gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana Nyandarua nĩ marĩkĩtie kwĩyandĩkithia. Nĩ tũrandĩkithia andũ thĩinĩ wa SHA thĩinĩ wa mĩtambo ĩtiganĩte. Mũtambo wa mbere nĩ harĩa maroka kũrĩa wabici tũkamandĩkithia. Wa kerĩ mathiĩ Huduma Center nĩ marandĩkithio. Wa gatatũ ona kũrĩa cyber no mathiĩ na makahota kũheo namba cia SHA. No ũrĩa mũhũthũ makĩria mũno o mũndũ wothe o harĩa arĩ a dial star 147 hash nĩ akũhota kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa mũbango wa SHA. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma gũkũ Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Thukuru wa University wa St Paul nĩ ũratabanirie thabarĩ ya magũrũ magĩtuĩkania kilomita 13 igeria-inĩ rĩa gũcangithia mbeca cia gũteithĩrĩria kũrĩhĩra ngarama ya mathomo ma arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete. Kũringana na Vice Chancellor wa University no Professor Esther Mambo, gĩkĩ no kĩambĩrĩria mbere igongona rĩa harambĩ rĩrĩa rĩbangĩtwo gũgatabanio tarĩki 20 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Muoroto wa university ĩno nĩ gũcokanĩrĩria mũigana wa ciringi mirioni 150 mbere ya mwaka wa 2030, mbeca iria ihũthĩkaga gũteithĩrĩria ciana iria ciumĩte mĩciĩ ĩtehotete gũtwarithia na mbere mathomo mao hatarĩ mũhĩnga. Very mindful of students who come to us, and sometimes they don't have sufficient funds to go through their studies. So this is part of the events that we have organized in order to raise funds for our endowment fund. Our endowment fund is firmly established, entrenched in our strategic plan. And what we hope to do is to raise funds that will be helpful to our students who come to us and come from needy backgrounds and they are not able to pay their fees. So this is part of the initiative to see the funds that we can raise. And there are many, many other initiatives that we have lined up just to make sure that we cater for our needy students. And as you can see, my colleagues, all of us today for 2-3 hours, we have said, well, let's walk for purposes of those needy students. At the end of the 2030, we hope that we can raise about 150 million. That is what our target is. Of course, this is a precursor to it. Already there is somebody who has actually sponsored this work, and we are truly grateful. And those funds, the proceeds of those funds are the ones that we are going to. Today proves that. It proves that St. Paul's is willing to ensure that everybody has access to quality education. And for them to have that quality education, they need to be able to pay for it. So St. Paul's is doing the very best to build an endowment for those that are there now and for those who will come when we are not there. Kũngĩ nakuo thirikari cia kaunti nĩ ihinyĩrĩirio kũruta wĩra ũrĩa mathukĩirwo gĩgatiba matekũingĩrĩra wĩra wa thirikari nene. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio nĩ mũmbunge wa Ndia George Kariuki akiuga rĩmwe magavana nĩ maraingĩrĩra tabarĩra-inĩ iria iratwarithio na mbere nĩ thirikari nene na ũguo gũkĩra mĩhaka ya wĩra. Wainina wa Kĩariĩ na riboti ĩno. Gukoretwo na ngucanio harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere gatagatĩ ga thirikari na thirikari ya kaunti. Mũmbunge wa Ndia George Kariuki akiuga rũhonge rwĩna wĩra ũrĩa rũthukĩirwo gĩgatiba. Akĩaria mwena wa Mwea, mũmbunge wa Ndia George Kariuki augĩte thirikari cia kaunti itiagĩrĩire kũingĩra wĩra wa thirikari nene na makĩria tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere. Wĩra wa county government nĩ maheagwo bilioni 5 gũkũ Kĩrĩnyaga cia kũruta wĩra. Tutikwenda ũhoro wa sloganeering ya tũrenda kuonio wĩra county government ĩrutĩte wĩra ũrĩkũ. Senator nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũma oversight, ama oversight mena MCA na kuo national government wĩra wakuo oversightagwo nĩ member of parliament, na member of parliament ni wahĩtũkagia budget kũrĩa ya national government. Ũguo tutikwenda mchanganyiko, andũ mona wĩra nĩ ũrarutwo mwena ũyũ makarũga mwena ũyũ makambĩrĩria kuga atĩ nĩ methete. na mena mbeca ciao, matiraruta wĩra na mbeca ciao. Akĩheana mũhiano na tabarĩra ĩrĩa akoretwo agĩtwarithia na mbere taũni-inĩ ya Kagio na Sagana ya gũthondekwo gwa barabara na gwĩkĩrwo cabros. Kariuki augĩte tabarĩra ĩno ĩrĩ rungu rwake na ti thirikari ya kaunti ya Kirinyaga. Ihinda-inĩ rĩu Kariuki akĩũria MCAs kũruta wĩra wa gũthũrima mĩrutĩre ya wĩra ya thirikari ya kaunti. Nĩ matuonie what they have done with the allocation that they are given every financial year to develop the county of Kirinyaga. Hatutaki MCAs wetu nao wasukumwe, tunataka wakubaliwe wafanye kazi yao ya oversight, na governor, senator akiwa hapo naye angalie, ahakikishe ya kwamba pesa ya mwananchi hapa kwetu county haipotei, haiporwi, inaenda inafanya kazi ya kuinua maisha ya mwananchi. Na harĩ ũteti, Kariuki nĩ orĩtie mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya gũikara thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza na manyite mbaru President William Ruto kuma na tabarĩra cia ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Tuthome na andũ a North Eastern. Andũ a North Eastern maikaraga harĩa thirikari ĩrĩ. Thirikari yacenjanio mathiaga, hĩndĩ ya Kibaki maikaraga thirikari-inĩ ya Kibaki, hĩndĩ ya Moi maikaraga thirikari-inĩ ya Moi, hĩndĩ ya Uhuru maikaraga mwena wa Uhuru. Nĩkĩo maheire Raila kura nyingĩ gũkĩra iria maheire Ruto, tondũ nĩ mamenyaga thirikari no nginya ĩrĩthiĩ mĩaka 10. Na mũthenya wa ũmũthĩ andũ a North Eastern me 100% in government. Ithuĩ andũ a Mount Kenya tũtigetĩkĩre kũhenio, tuikare thirikari-inĩ ũrĩa andũ a North Eastern maikaraga thirikari-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Anyiti itemi sekta-inĩ ya wendia wa mĩgũnda mwena wa Juja nĩmeharĩrĩirie nĩmerahĩire waki wa barabara ya Juja ĩrĩa maugĩte kuma yakwo nĩ ĩtũmĩte matũra ma mwena ũcio gũkũra, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte andũ aingĩ kwenda kũgũra mĩgũnda mwena ũcio. Makĩaria hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ya kwendia mĩgũnda mwena ũyũ, anyiti itemi aya maugĩte thirikari korwo no ĩkinyanagĩrie tabarĩra ta ici, matũra maingĩ no mahingũke na manine mũhatĩkano wa andũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Nyũmba kĩrorerwa na inyuĩro cia maguta nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa matũra ma gũkũ makũrĩte, na ũũ nĩ kumana na waki wa barabara ĩrĩa yumĩte Juja gũthiĩ Juja Farm. Ũndũ ũyũ ũgucĩrĩirie kambuni nyingĩ cia wendia wa mĩgũnda kuona kũrĩ na namba nene ya andũ marenda kũgũra mĩgũnda gũkũ ya gwaka ũikaro oro ũndũ ũmwe na kuonjorithia. A survey that was done, Juja is where land has really appreciated than any other place, because also this road that is now on progress already, it is almost getting to now to link to Thika Garissa, is opening this place big time. You can see my warehouses, you can see supermarkets are coming, petrol station, you have seen Lubis. I mean, it is big time. Makĩaria hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ya kwendia mĩgũnda mwena ũyũ, anyiti itemi matiganĩte matongoretio nĩ Evans Mũrĩithi, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Egemeo, maugĩte korwo thirikari no ĩkinyanĩrie tabarĩra cia bata, matũra maingĩ no mahingũke na manine mũhatĩkano wa andũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Hii barabara movement ya watu, na ndio nimesema kumeanza kugrow, kumeanza kukuja nyama choma around, kwa sababu si unaona barabara inaendelea ikienda chini, and the volume of the people they are many. The way barabara inasonga kilomita nyingi mbele ina involve watu wengi sana. Ihinda-inĩ o rĩu makĩũria thirikari ĩhũthie mĩtaratara ya thũgũrĩ ya mĩgũnda nĩguo aingĩ na makĩria mbeũ njĩthĩ mahote kũigithia sekta-inĩ ĩno. Land transfer process should be seamless and as easy as it should be, because the most valuable thing that we always feel proud is when you own a piece of land and you know you're sleeping and you don't have to be told the government is going to charge you this. Now they are confusing us. There is freehold, and then there is now it was a freehold title. Now you're seeing is a lease, it's a certificate of title rather. So all those whatever should not be happening in this 21st century. Angekuwa ameleta facilities karibu na sisi, Wangeleta facilities zingine karibu na sisi. Saa kama sisi hatungekuwa tukienda mbali, tungekuwa tukikuja Juja Farm, tunatimisiwa mambo yetu alafu tunaenda, kuliko unatoka hapa pengine unaenda mpaka Ruiru ama unaenda Kiambu. Ingekuwa tunamaliziwa mambo yetu, so they should bring services closer to the people. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ. Ga thirikari mbaru kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ maugĩte matikũregaregeria mũrũgamo wao wa kũnyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza. Makĩaria marĩ mwena wa Kĩhunguru Kinangop, ambunge aya nĩ mokĩrĩire mwena wa mũng'ethanĩro makiuga ndũrĩ ũrahe mũingĩ wa bũrũri kĩoneki kĩao gĩa gũtwarithia bũrũri na mbere, ta ũrĩa Jimmy wa Muthoni aratarĩria. Ambunge aya magĩtongorio nĩ mũmbunge wa Kinangop Kwenya Thuku na mũmbunge mũtumia Faith Gĩtaũ maugĩte waki wa barabara cia rami, ũtambia wa thitima nĩ imwe cia tabarĩra mahotete kũmatha kuma kũrĩ thirikari nene na matingĩcenjia mũrũgamo wao kinya tabarĩra ici irĩke. Mũmbunge wa Oronjororok Mwangi Mũcĩra augĩte thirikari hetũku athire mwena wa mũng'ethanĩro mahĩtia marĩa atangĩcokera rĩngĩ kuona gĩcigo gĩake nĩkĩo gĩatigirwo na thutha. Si tuendelee hivyo, tukae kwa serikali tufanyiwe kazi. Twina mama county ni turutaga wira nake, tunyitanite tukuga Nyandarua ndigutigwo na thutha ringi. Na ndio munaona tukizunguka pamoja. Ona mheshimiwa Kiaraho tulio nake, ona mheshimiwa George wa Ndaragwa, tumeshikana. Tutindaga kwa ministry na kwa president tukimatha. Tukiona kakitu kakipita tunachukua, tukagayana. Na mimi nilisema last time nilikaa nje ya serikali. Gitiga Kwenya na Kiaraho riu mathiaga makamatha mona cia Nyandarua makagayana watu wawili. Nikasema sitaijaribu tena. Mũmbunge mũtumia Faith Gĩtaũ anyitĩte mĩario ĩno mbaru akiũria thirikari ya kaunti kũhũthĩra mbeca cia mũingĩ wega na kũũria mũingĩ ũhũrage ateti kabirũ mbere ya mamaikĩirie kura. Nyũmba ĩno ya Nyandarua ĩrenda o mũtumia mani, nowe ũngĩhata, nowe ũngĩmĩhata. Nyũmba ĩno ya Nyandarua nĩ twandĩkirwo mũno TV-inĩ, nĩ mũronire nginya ira. Mũthenya ũcio ũngĩ twerirwo nginya ciana cia ECD ndaramenya wakĩte cigana ndiũĩ. Kamiti ya audit nĩkĩ ũtarĩ nayo ndiũĩ. Indo ciothe ndiũĩ. Ithe tiguo? Niĩ nĩkĩo ndĩrahoya wĩra wa kũhata na ndĩrakwĩra niĩ ngũgatheria. Ĩno Nyandarua ĩgũikara nyue. Twĩ hamwe. Ambunge athure kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua otiga mũmbunge wa Gĩbĩbĩri wa Njikũ wa Mũhĩa makoretwo makĩnyita thirikari ya President William Ruto mbaru makiuga nĩ mũingĩ mararutĩra wĩra kuona ũcio nĩguo wĩigĩrĩrĩki wao. Mimi naomba kwa heshima na unyenyekevu sana, let us support the government. Gũtirĩ wĩra mũritũ ta ũcio wa gũsupport thirikari. Mwaregire ya Uhuru ngĩikara hau, mũrenda kũrega ĩno ndingiuma hau, ona Wanjakoya yoka ngaikara o hau. Ĩ tondũ rĩu ĩ gũtirĩ ũthamaki ũkaga Ngai ato ũyũ ũthamaki nĩ Ngai waneanire na anengerie President William Ruto. Ũcio ũngĩ mũtiũĩ kana nĩ kwenya ũkanengerwo, ona nĩ ngenda gwathĩkĩrwo. Ona igwe tũsapotaga thirikari kũrĩa tuona mahĩtia tũnegenaga mũno. Thoko ĩno ĩrakũhaha haraka, nĩ njũĩ andũ arĩa maumagaraga nĩ mũrona thoko tũraka hau. Contractor ũrĩa waheirwo arutĩte wĩra mũru mũno na tũmũtindĩkĩte mũno mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Mwiroreri, riboti ya kuma Nyandarua nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku handũ-inĩ harĩa othe mateithirie gũkinyanĩra kwa mohoro maya. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩri na njĩra cia kuma Nyambura wa Mũca. Ũgĩe na mĩaraho na mĩarahũko mĩega na mũthia wa kiumia ũkwagĩrĩre. Tindia thayũ. TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, kana twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info at mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Ĩ hihi no wende kũgũra forklift ona kana generator? Media Max Network Limited nĩ tũragwĩta wĩigĩrĩre bidi yaku ya 2500 heli forklift na C450 D5 diesel generator. Kuona macini ici cera wabici-inĩ cia Media Max Limited, Wall Street Go Downs, Mombasa Road. Kũigĩrĩra bidi yaku oya documents DSM Place, Kijabe Street, third floor, wabici-inĩ cia procurement. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ 0741 543 140. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Kana gakwa oi muna nĩwoka. Nĩ ndoka. Ngai ndũkomaga mahoya marĩa hoyagĩra mwana ũyũ wakwa gũkũ nĩ mathĩna makwa ui na nĩ wamũrehe thengiũ thengiũ ndakũrathima ndakũrathima oi muna ithe ndiakwĩrire karima karĩa njikaraga nĩweyonera gũkũ ndirĩũka na ũ ona kũrĩa ũrona manyũmba marĩa gũtirĩ ona gũkũ gũtirĩ ona ingiuga mbu haha gũtirĩ mũndũ ũngĩnyona kana angĩnjigua ngoragwo nĩ nyoka gũkũ igathiĩ ũguo ĩrĩa enda kuma ĩkauma Ngai. Iria ikwenda gũikara gũkũ ta rĩu haha ndiũĩ kana nĩ nyoka ĩrĩ ho kana nĩ kĩ Kũ? Gĩtĩ-inĩ gĩkĩ ũtukũ no